Ndeto ri no ambiririe guciona online miri ambia gukiruria guku na ndirenda twarie ndeto icio tutiguciarie no tuhutirie hani to ni ukire kindi uri uguo ri ona wera uramenya atiriri ona wewe wi mwikuirwo we mwenyewe ona wewe mwenyewe ni uramenya ni ndoka kuya miri ndona ni atiganirio ngiuga muthuri ri wina mucana kiongorire kari uri mutumia takuria kari uri ciana andu ara mukoretwo mukioya mutumia uyu kiria interview cio mbere tigane haria ndi muhonoki no ndimwite ngoma oro ni uhinyagiriria muno toro ni nyendaga gwika undu ngaremwo indigakihiti ndugahiti urona andu aya matinda magitwira guku akaki ukoraga mundu arahitha mutumia wake kana side chick aramuhitha tabangi no eho no ni ndari side chick asa tigane ngoma cia kuri tigane karoho kau ka kuingirite koru ri koru na riu ndiendaga kwaria riri thina wa ndwireke arumeri tumbitwo twa ndwi mundu rume mudatu wa mundu utinda na ndeto nyingi tariu uyu ri ti ati ndamutigite oro hatari gitumi eto na ni ndikire muguruki ati njokire rucini uguo ati uge ni wa mutiga no ru maundu macio ri ni turaninire we woni waku kwigi horo kuhikia atumia ingi ni uriku ona ndire na bata na atumia ni no uyu ri ndiramwenda niki wa muria kiriu wenda guikara ndi mundu wa Ngai tondu mahinda mangiri wagirwo ni kuyamurira Ngai utungatire Ngai utungatire Ngai ndiare wa ngoma ndiuga ndare wa ngoma ariu uyu itangi kimitiria thikira tariu ndambe atwire atiriri we mbiriri we ndigwa awa agweta horo wigie andu akira fundi mari wendo muingi na tiguo tora discuss haha we wonire atia wathie kurira wari kuo ucio ni uhoro wa ma reke nguigire ngugi wa na ithuwa Kristiano no nginya aba twirute gukorwo turi andu wega serious uhoro wa ma ni ucio ati kirabu ni kuri wendo muingi muno riu ndira ndathiete unjeire ke nguire ndabokerirwo mbia gubokera na yendu arabokerwo ni tondu waritwa heze nona ni aguikia kindu ndeto irio waragia igigukugurukia wigue tongi ya banga kana mucingo thi ukamurave no ru kweherera uguo ri ri muthuri mugi no mugi tondu ko ni mwacokanagiria nake ni cokanaria na mwana ciana mucokanaria cio mukira kai mwana oe gukururira date ona tiga date wira meria bebe no njui kwe asa tiju ucio ona mande kwithe tumigite hendu akinya atumia mugwanja menyitire mundu murume umwe we wakaigana ona ni ndainite rwimbo rwimbo no ni ndainite we muthenyo goka wandu anja mugwanja makinyitirira mundu murume umwe kawonetio kioneki akawonetio kioneki ni ndiragia no arikie cio horo ya ona tino no guo tati ni kwandike ri maundu mangi tithwe turehaga it is written ogwa kwikiririo ni kirango magi ciaku mire we ni wonire ni wahitirie ni wicokete meciria maku no kwa ni wahitirie maundu mara mothe watiaragia reke njoki handu hake ni wega nionete tondu hindi ria athire kanitha-ini muna kwa muhunjia fulani ri ni kwiyire ati ni maundu macio na mundu akiheraga hatari meia mundu anakiuga uguo ri na nikio ndiraririe ciugo huthu muno ndiriga atiriri marakara matura ngoro cia irimu ringitinda hau muthuri tani ati na mutumia nigire ni yahera ithiti ndio ni ndakurekera let us move on nigetha ngoro ihone na maisha mathi na mbere ithuĩ tuhana Ngai arume wo sometimes muru no mwirorere uguo togorera miri no riria ndirokire ndio ndirakiario ni kwaja undu ramakia nake ni atiriri tugika tabarira haha atuheagwo hora no rari uguo agakira urathi kugeta uguo agakira na ndongiuga ni we uyu ndio anakoragwo naguo ri angienda gutuika mutumia mwega ri angigituika in fact ngoretwo ndi mutumia mwega muno no andu maugaga ati maraugaga hece hinya ata guikara na muguruki uyu ni matiju ni tuikarite na muthuri uyu ona korwo no ni akire guikiuga wakarangi ni wendo wa kugurukitie ngaguruka ngoma nginya
Ona kũngĩndoraga ngona tata rĩ ndiĩ. Kũndũ ũngĩrorera ũkona tarĩ we warĩ hau ũkona tata rĩ we warĩ. Mwaki ũcinagwo kanina. No tũtingĩikara nyũmba tũtarĩ mwaki. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ tiguo. Maĩ namo makururagia tarĩu na haha maĩ mahiũ maĩ ũrĩa marekire mbica ĩyo ndona ndĩrĩ ĩrathira mĩciĩ-inĩ itũ. No tũtingĩikara nyũmba tũtarĩ maĩ. Mĩtoka nayo ĩtũragaga. No nginya ũgĩthiĩ gũthikwo ũgakuo no ngari ĩyo ĩrakũninire. Icio nĩ indo iria tũtĩkaraga nacio kĩahi. Wa kana rĩ andũ aya nayo tũikaraga nao kĩahinya. Tondũ tarĩu mĩrĩ ona gũrũka ũguo rĩ no ndĩgĩa na mũtumia ũngĩ onaga gũka kũrĩ niĩ rĩ no ndĩgĩa ndingĩikara itarĩ. Ndũngĩikara ũtarĩ na mũtumia. No wanyita nĩguo ndĩrenda kwĩra atĩ ndũngĩikara ũtarĩ na mũtumia. O ũrĩa mahana na itũ. Na nĩkĩo njugire atumia nĩ itũ na ithuĩ tũrĩ a Ngai. Andũ mangĩtuona na mũthuri ũyũ rĩ nĩ matige gũtinda magĩthondeka yani maũndũ maingĩ mũno na andũ rĩngĩ andũ nĩ mendete kũrumana mũno na njĩra. Na kwĩna andũ monaga tũria reta atarĩ ciama. Na nĩ ndaririe mũno na rĩu wakĩigua mũthuri nĩ auga niĩ ndiarĩ side chick. Ona rĩu ndirĩ side chick. Ũrĩa meini. Meini nĩ Amerika. Itarĩ ndĩrekĩrwo kĩrĩa rĩ. Ndũrekĩrwo gĩcũhĩ. Itarĩ ndĩrekĩrwo gĩcũhĩ nĩ mũndũ ũngĩ rĩ. Ndĩrĩ haha ndegeire haha. Ndagwo mĩrĩ wa hece ndũ. Huachiri. Hece ndũ mũno. No nĩ gũkĩrĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ na nĩtũmũhete gĩtĩo mũno mami witũ nĩtũkũhete gĩtĩo hamwe na bamĩrĩ yaku niĩ nĩ ngũtĩĩte hakwa na nĩ ũyũ ũguo atĩ mĩaka ĩrĩa yothe twakorwo tũikarĩte atĩ niĩ nĩ ngũtĩĩte ndanakorwo hamwe niĩ nyitĩrĩire bamĩrĩ ya Hece nake ananyitĩrĩra. Handũ ha kuona ũndũ ũyũ na njĩra ĩngĩ muone ũndũ ũyũ na njĩra ya Ngai. Atĩ nĩ kũnina marakara na kũnina ũru wa ngoro tondũ maandĩko marĩa twaragia ũhoro wa marĩa tũtũrĩte tũthomeirwo nginya nĩ aciari nginya nĩ ahunjia nĩ atĩ gũkena nĩ andũ arĩa matarĩ ũru wa ngoro. Acio nĩo makona Ngai. Ona oiga atĩ kĩrimũ nĩkĩo gĩtũragia ũru ngoro. Ĩni kĩrimũ nĩkĩo gĩtũragia ũru wa ngoro. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ no nyende kũmuohora akaiguaga ndarĩ na thirĩ ndarĩ na thĩna ona akiumagara ona agĩka ũrĩa areka hatirĩ gũthiĩ akiugaga nĩ ndahĩtirie kurekerwo rĩ nĩ kuga ũndũ ũcio nĩ wa thengi. You are right. Kuga thutha wakwa kuma ũmũthĩ ndigũcoka kũrakara marakara mogũrũki. Ndigũcoka kũrakara marakara mogũrũki. Shaitani ũtigane naniĩ. Na Shaitani ũtigane naniĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu niĩ ndĩ wa Ngai. Rĩu niĩ ndĩ wa Ngai. Na Ngai naniĩ tũtigatigana. Na Ngai naniĩ tũtigatigana. Amen. Raheze. Make maranjĩko ũkĩria rwĩmbo rwake rwa mbere ndarĩ na mĩaka 5. Atigana maũndũ macio nĩ mũranjangithia. Niĩ mwĩra ngũgĩ nĩ mũranjangithia. No nĩ atĩrĩrĩ nĩ gwatuĩtwo mũthenya ũmwe wa mĩthenya Mĩrĩ nĩ akahikio nĩ Hece na nĩ agatuĩka Mĩrĩ wa Hece Ndung'u. Na Ndung'u nĩ Hece Ndung'u nĩ wewe. Mĩaka 5. 5. Na itirĩ na ite. Tondũ nĩguo ndakenire itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno onigithi hemathuthetwo ahakiki na ngaikoni. Aina Piriciba ndarĩ na mĩaka 9 ngĩthiĩ kũmuona harĩa. No mũnjĩtĩkĩrie niĩ nyinũke tondũ niĩ ndikwaria na ciana rĩngĩ. Mũreke tũkũhiũragia. Tũkũhiũra tondũ wetĩkĩria. Na nĩguo ũyũ araihire ona no ũrigwo atĩrĩrĩ nĩke waraihira kweri.